ruothe ukoretwo ukienda korwo githakiro ruria uiguaga yani rwarekererio kaigwa ngoro yaku yeza uguo niguo ngwendaga taru director witu etagwo Poli uguo hau ngenda kumenya wendo anganjuria nigukuhe hau uguo ni araigua hega muno makiria uri DJ yakuhutitie hau uguo ni tondu wa mundu etagwo Demathi. Okay, niĩ njĩtagwo Maina Kĩhuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Mawathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itaga kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a ngagũkũnyita ũgeni mũno makĩria matukũ ngwĩraga nĩ ngũrĩrĩri na maninagwo nĩ gũkĩa tarĩki nĩ 16 mweri ti ũngĩ twĩ mweri wa ĩtandatũ mwakarĩ nĩ wa 2023 matuko mehekete kwihika riu ni twakiria kinuthu kia mwaka na kinuthu kia mweri wa nuthu ya mwaka nagwa twi mweri wa ĩtandatũ na umuthe ni tariki 16 kai matuko matagethire uratomukira we mwena oreko umuthe tukiaria thiku imwe tu thutha wa budget ya bũrũri gukorwo igigithomwo kuria thĩinĩ wa bunge ya kĩbũrũri mũthenya wa ira na ni budget iria nene muno makiria kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yombirwo na kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya agĩire na wĩyathi tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ mamegiĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrona ndeto ici nĩcio ciĩkĩrĩirwo na njĩra ndaya thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ũmũthĩ ĩno nĩ Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe area kuo mũno makĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake ndagĩka itarĩ coho nĩ tondũ wa kwĩvarita no mbere nene no wega ngũririkania atĩ no tũkĩaranĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nini 212 kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na ngwĩraga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira tũkĩrĩ oro hau no wega ngũririkania tũkĩinĩkĩrĩria wiki atĩ ndĩna mbeca ciringi 300 mbeca ici gũthi kũrĩ ahotani ana o mũndũ ikereka rĩake kuma rĩu thaa ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ikereka rĩa mbere ciringi 300 nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria teng'era thimũ-inĩ yaku harĩ ha M-Pesa paybill number 5703131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo jazz ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 paybill nĩ 5703131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo jazz ekira 99 nigetha atarĩ nganja ngoro gĩkũnengereria ciringi 300 mbeca barivari o thĩinĩ wa ikereka engio mũno makĩria twĩna kabameano thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kabameano nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu kana mbeca na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ merĩ matatũ megemainie budget ya bũrũri uronire yathiĩ na njĩra ihana atĩa ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria mũno makĩria tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ kabameano kwerwo atĩa ndĩ thayũ tũtiũranĩtwo mũno ira ndirakĩrĩ gũkũ kwa aruna aitũ tũratinda tũkĩarĩra budget nĩ ngoretwo na wiki ĩkoretwo busy kuma kiumia kĩu kĩngĩ tũkoretwo tũkĩandĩka report kana meciria maitũ twĩta Auditors Guild kũheana mendekithia maitũ kana ũrĩa tũronaga ũhoro wĩgiĩ budget na nĩ twakĩmĩneanire kũrĩa thĩinĩ wa committee ya finance ĩtongoragio nĩ mwanake twathomaga nake wĩtagwo Kĩmani wa Kuria whether nĩ rathomirwo kana nĩ marorire kana matinarora rĩ wĩra witũ ta Auditors Guild nĩ twarutire na ndũĩ mũndũ akĩrutaga harĩa aumĩragia mbere yake harĩa gũkinyia rĩu nyingĩ nĩ ndĩrakĩandĩkaga report ya handover kũrĩa gwa KNTC harĩa ndakinyirie mbere na no gĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ committee ya bunge ya PAC Public Accounts Committee nĩgetha ngiuge nani ndakinyirie mbere ha rĩu nĩ ngĩkoretwo na mahinda macio na no wega gũtungata bũrũri nĩ ũhoro mwega mũno ĩni mũndũ ndaga ũrĩa wawehokerwo handũ na ũgatuĩka mwĩhokeku ũkehokeka na ũkarutanwo metene andũ nĩ macuragia igoti na magathi mũndũ akoiga wabici na acuririe igoti athire na athiĩ ngwĩciria nĩ gũkoretwo na revolution ya public service mĩtugo ĩyo ndũngĩmĩona mũno thutha ũyũ no gũtikĩagaga waru ĩmwe igĩrĩ ici gũthũkia iria ingĩ tigaga ĩmwe igĩrĩ mbuthu
na no turakigeretie kurora na maundu macio makiri na recommendation iria tukiheanite ito no nginya ukiuge uronire atia ungienda gwikwo atia ni tukiandikite tugakiuga ona tari maundu maya ma body imwe guthie yothe no wega gukiheana ngwiciria ni kiundu kimwe gitufagia mbeca cia bururi tondu hindi iria body imwe yathi iria yoka ri ndikuhota kumenya kurakinyitio ha yahota gukora ikihuthira mbeca kana ugakora ringi kuria ma CEO na managing director ringi ni macenjirie report imwe na imwe ito nio meku permanent koguo tura recommend kindu gitagwo staggering of public service boards. Staggering ni kuga nuthu imwe ika appointwo ta mwaka umwe later cigathie uguo ci overlapite nigetha aria moka ri makaguthianira hamwe makahota gukira ayangi uria kurathiaga na haria gukinyitio eni ni ndo mwega muno makiria no tuguthi na mbere na gukiaria ndeto icio ciĩgiĩ ũtungata thirikari-inĩ nĩ tondũ rĩu tugire rĩu wĩna ũmenyo rĩu titarĩ rĩa tene kuugaga rĩu nĩ itũ ti ũrĩa wene twarumagĩrwo aya rĩu tũtikĩingĩra thĩinĩ wa budget ĩno nĩ tondũ ndĩrona na mahinda nĩ mahete mũgongo mũno na nĩgetha tũkorwo twagĩkĩhutia 1-2 tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere na nĩgetha tũmũrĩke nĩ marĩkũ mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya ndeto ĩrĩa ndĩrona mũno makiria irauga how your tax will be spent uri igoti rĩaku rĩrĩa ũkũruta rĩgũkorwo rĩgĩkĩhũthĩka nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno makĩria na makoria atĩrĩrĩ who get what no ũkuona kĩ kana weri ukuona ki kana no ukugairwo kina thĩinĩ wa budget ĩno irakorirwo gĩthomo ni budget ĩrĩa nene mũno makĩria 3.6 trillion na ni budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ni tondu ĩrĩa marakĩhũthagĩra hau ĩrĩa makorete ĩkĩhĩtũkĩtio rungu rwa thirikari ya Jubilee na turakĩrwo mbeca iria nyingĩ mũno makĩria iratwarwo mwena wa gĩthomo icio ingĩ nĩ mwena wa infrastructure social protection and security no tugakĩrwo atĩ gũkĩrĩo na maruo makĩrĩ haha budget nĩ ĩragĩthomirwo budget nĩ ĩrathomirwo ya 3.6 trillion na nĩ 250 billion over budget area ya 2022-2023 koguo ni kuonania thirikari ya Kenya Kwanza it's more ambitious government kana ni thirikari ina matanya manene na no wega kugia kioneki kinene tondu ndigiakagwa ta ya wakine koguo no makorwo matingirendire gwaka uria administration iyo irakiri kuo na ni budget ya mbere ya the hustler government tondu niguo igitagwo the hustler government na akiri ya githurirwo na njira nene muno ni andu atugitaga hustler budget kuringana na nie ya 3.68 trillion it's quite ambitious ni budget ina kioneki kinene ugakiona ringi thirikari ni irakienda gwika maundu manene no gwiciria na nie na tugithie forward itondu na ni ngicumikagira gaturwo kau ga treasury na no nyende na kanjuguna gaturwo kau ri ndikwihita no nikengwire undu umwe na budget to ningikoretwo na ni thiini wa guthondeka budget ya finance and BFAC ni twitaga administration and audit ungithondeka budget nene oria thirikari cirathondeka budget nene itari na mitaratara ya anti corruption noguo mura budgetira corruption noguo becha ikoyo muno na ndirenda gukwira uhoro wa kinyi ati 30% ya mbeca iria cibudgetagirwo ni thirikari ri cithiaga wici-ini kana ni kuga hari ciringi 10 iria thirikari ya Kenya ihuthagira ciringi 3 cikoragwo cigithi mwena wa ungumania mbeca nyingĩ muno na ni mbeca nyingĩ ũikuona president uria urari kuo president Uhuru akiuga 2 billion per day ni ciagwo koguo nie ingitara thirikari no wega kunyihia budget nigetha gutigakorwo na mieke ya wici tondu ni wonaga nginya parastatal na county government cigitengera ndagika ya muico kuhuthira mbeca ogetha matigacokie ukona ringi project ni ciathire mwaka mugima no ndagika ya muico ni maratengera koguo gwiciria ni wega thirikari ikirorage handu hau itige kubudgetera mbeca nyingi tondu uria mura budgetira mbeca nyingi na guti Kenya ndiri yakinya mikakati ya kurora maundu ma anti corruption
no wega gukorwo na kioneki kinene ni turona makiuga ni makwandika kana ni gukugia na mawira hindi ria nyumba cigwakwo no ndinakiona mbeca ciekirirwo muno icio thiini wa nyumba tondu kuringana na uria kurari na hype ya maundu ma nyumba ri affordable housing iracokirira heo 3.2 billion 3.2 billion ungika na nona ndina karamu umuthi ungika mathabu ma na ihenya ri nyumba imwe ira cost approximately 3 million shillings Kenya shillings koguo ni kuga atiriri o thiini wa constituency tondu nyumba ici ciragituika cigwakwo migunda iria iri kuria constituency ini ri ni nyumba ithatu per constituency na nyumba 21 cia county ciakitwo na price ya 3 million mwisho nguona tega tuika white elephant kona tario minyonyo kuringana na nie tondu ndungikirira uge tariu thirikari ya iria yahitukire ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri yari na ituge inya wakire na health na maundu ta macio na ni ukuona ona budget hindi ciothe githomwo ri maundu maria mekagirirwo muno iria yathiaga na lion share kana mbeca iria nyingi ri kaingi onaga ni kuria maugite turenda gwaka infrastructure development mathibitari na maundu ta macio no ndungirehe hype ya ugi urenda gwaka nyumba ucoke uhe nyumba 3.2 billion affordable housing at a cost of 3 million ni ukuona ati ithabu ria 1+1 tinaingirana na ni kuga atia nyumba ici cigwakwo ni investors na investors maka marikia ri no nginya mariho na migunda ino ikuria makaunti-ini ri tutie turamenya wega atiriri county ni kudonate kana ni kuheana kana ni national government ikugura migunda iyo riu ni ndiragiciria na no ndirenda gwiciria ati kigina kiu ri no kio gikorwo giki compensate migunda ino kuri county-ini nikio ndireciria ria muico ri na wandike ri yahota gugatuika white elephant aya nituthie thiini wa kiratathi kana baigire na nigetha tuguri ici makiria mundu gwitwo Kameme na tukerwo horo wigie priority ya thirikari ino ya William Ruto irakorirwe gikirira na njira nene muno makiria 3.68 trillion nicio mbeca iria turaririria ha na turakirwo budget ino irathomirwo oriri kana thengia ya gukorwo bururi ukigomerwo ni ihinda iritu muno makiria high cost of living kwina mathire maingi muno makiria ciringi ndiri na hinya onaki na tugakirwo nginya ndora nayo ndirakionekana na tugakirwo atiriri ati thirikari ino ya Kenya Kwanza na ni ndungura kiuga ati mubango uria menaguo ni ati ni maratanya gukorwo makiungania kuma trilioni 4 thiini wa ihinda ria miaka iri yukite. That is the target makoretwo menayo ati miaka iri yukite ni magukorwo mari na uhoti wa gukorwo makiungania kuma trilioni 4 riu ri na no wega budget ri na nikio itagwo budget estimates ri ni matanya finance bill ni rokire yoria maratanya kungania mbeca magakiuga ni kuri na 1.5 na maundu maria mothe makihutĩtie hau kwina uhoro wa turnover tax area ni mundu wothe urogotaga ciringi okorwo ni uhoranagia ciringi 2,200 ni ukorwo kiriha igoti ria turnover tax ugakiona atiriri ni makuri 2,200 utarutite mahuthiro angikorwo wina boda yaku na o muthenya uguo ni urogotaga 2,200 kuga atia ukuite ndurutite maguta ni kuri andu makombaga boda icio na ciriha ciringi 500 utarutite mahuthiro macio ri ugakiriha kindu gitagwo turnover tax ndrona ona muno ti boda andu othe au bari ndirona riu mehaha tondu mbeca ni ciingirana ni cironania ciingirana ni njui ciingiraga igiri na 500 ona tiripu imwe cikiingirite mbeca icio oguo andu othe au bari tumahariririe no nginya riu murihe turnover tax no nginya na no we nike ngwire tondu ningikoretwo ku riu ni nyonete maundu ni kuri andu makoragwo itagwo pyramid haha thi ukona andu acio ri matirihaga igoti na ndirauga ni wega kwaga kuriha igoti no ni ma sustainaga economy na njira nene muno ona mari silently ukona ni mara sustain economy na njira nene muno tondu mundu ucio arahurania ciringi 1,500
we mundu uma ofici ukagero hake okioyaga thukuma kana kabici kana managu kana ugakioya riu ugakiona mundu ucio ngikorwo ni aririhaga turnover tax ri kwahota kuona andu aya maki withdraw magicoka thutha na biacara ici kuria thi at the bottom of the pyramid ciage ringi gukorwo cigipiki wega tondu hindi ria mundu na nike ngwire kihumo tondu ni nyonete maundu maya ona mwana waku ungimuthingiriria undu umuhure ati ni kumu discipline ria mwisho ni ukumulose tax etagwo voluntary but mandatory ni mundu erutire na ni nike ngwire tondu anathi nginya UK thirikari ani kuri andu marihaga 70% tax kwirutira niki tondu arona thibitari kwina dawa makona mabarabara mundu ucio akagia na kindu twitaga patriotism akerutira mbeca akariha mwenyewe no hindi ria wona mwatindikiririo uguo ndakuhengerekano ya mwana waku ona kuria macukuru arutwo ni kugoma magomaga tondu ni magitindikirwo ruthingo-ini na gutire kindu kingi ungikihota gukorwo ukimakama Turathi na mbere na kumurika cigie budget ino irakorio githomo muthenya wa ira ni Njuguna Ndung'u kuria thiini wa bunge ya bururi yegemainie na kigina kiria gigukorwo gikihuthika kana gikuruthirwo ni thirikari tukiria cigie mbeca no igananie nguririkanie ni ngukunegereria ciringi 300 na ni ndagika itari coho tukiinekireria kirekarire regata 15 ciukite na ni njira huthu muno makiria teng'era thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 570 that one account ne mwariga kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira ciringi 300 paybill ni 570 3131 account ne mwariga kiugo jaza wikire 99 na nigetha na ni ngoroge kunengereria ciringi 300 tukiinekereria wiki tumeinekereria na njira ya mwanya ukorwo wina kiria ukuinuka nakio yona ukorwo wina tuthendi ndenda twambe tucenjio ro hanini na nigetha tumurike gatheti ya The Standard. Gazeti ya The Standard karatathi ka mbere ndetwere ikireirwo uritu muno makiria roiga budget pain na reward na tugakirwo treasurer kana treasury mundu gwitwo CS Njuguna Ndung'u ni arakorirwo gikirekereria budget iratuika ati ina maruo maingi muno makiria na kuria arakorirwo akimurika nigetha tukorwo tukiuga ni igoti ni kundu kuria kuratuika ati gugucungiriria Wanjiku gukorwo agikinya marika na tugakirwo horo wigie ni ndakwira horo wigie ngombo iria tukire nacio na tugakirwo horo wigie mathogora ma kindu ta mahinya maria tuhuthagira mena goro muno makiria high energy ni twi nginya horo wigie thitima ni twi horo wigie nginya maguta uria maikarite ni twi mathogora mairio uria maikarite kaba miano no riri tukembireria rugendo ruru rwa fulfill promises ya William Ruto ni turerwo hena big winners na big losers. Big winners turero hustlers ni marakorirwo makinengerwo kimanjika gia ciringi bilioni 10 iria cigukorwo igithie kuri hustler fund na igukorwo igiteithiriria aonjoria ni gwiciria no wega andu acio magitagwo hustler makikorwo makiheo mbeca na ni revolving fund ati ni gukomba ugacokia cikaheo mundu ungi wa mbere icio ni bilioni 10 cia injectwo into the economy na cigukorwo cigithiuruka kuria mashinani tondu bilioni 10 cie guku na muingiri ciumite moko-ini ma thirikari ri gwiciria no wega ni kaundu kega no uririkane mbeca ici cirauma tax-ini kana magoti-ini koguo ri ni woya igoti na guoko guku ucokie na guoko guku na wacokia na guku ni ngombo na gwiciragia hindi ria mbeca icio utoete cire magoti ri tondu wagicifactor budget ni kuga ni nginya ucirogote ucokie ucicokie ni ukuona finally ri cikarigio na thirikari tondu ni wakomba na wacokia koguo ri in short cieteroni no finally ni tax tondu thirikari ni oya yana na no igucokerio ni turari na maundu ma kuga uhoro wa hustler funds tondu tukiandikite thiini wa auditors guild tugakiandika tukoria atiriri mbeca ici ri management yayo kana muramatire wa mbeca ici ri uhana atia niki tondu ni ukuigua report ni ri rutwo wigue ni kuri andu milioni 1 moire mbeca na matiacokirie kana ni makuire ona ni ukuona riu anake itu na ni andu ega ni ukuona mundu ni ara register line akoya mbeca
agacoka gagitera-ini iyo maundu ta macio no nginya gukorwo na mitaratara ĩrĩa mĩega na nĩ ũkuona thirikari ĩno nĩ yekire wega ĩkĩruta andũ thĩinĩ wa CRB koguo gũtirĩ handũ ũrĩcoka gũtwarwo makĩhetwo mbeca rĩ no wega tondũ nĩ anake aitũ kũrĩa na mbeca nĩ cikũhorithania moko no nyingĩ no wega ũrore nĩgetha ũmabandi mbeca icio rĩ cigũkorwo ciumĩte kũ. Mundu wa keri gutegereire hinya kidogo aretwo gas ya kuruga ni tondu kuratuika ni rehereirio exempted from VAT na import declaration fee and railway development levy. Tugacoka tugathie manufacturers 35% duty slapped on imported iron and steel product on a diaper na leather and a footwear product nigetha itajira ku promote manufacturing koguo horo igie manufacturers and so marakwirwo makirorwo farmers 49.9 billion allocated for fertilizer subsidies, value addition, irrigation and rural inclusivity. Ongero manufacturing ni kioneki kiega na hau thirikari ino nĩ ĩcirĩtie wega ĩtondũ hĩndĩ ĩrĩa wa promote local manufacturing rĩ na wagiria indo kũingĩra ũmenye hĩndĩ ĩrĩa indo ciraingĩra rĩ mũreka importation rĩ ndora nĩguo ĩthũkaga ĩtondũ mũratũmĩra dollar ĩrĩa mwĩnayo gũthiĩ kũgũra so ndũrĩ na enough dollars locally na nĩ kĩoneki kĩega mũno. Gwĩciria handũ thirikari ĩbatiĩ kũrora na nĩ hega rĩ nĩ ũhoro wa VAT ya maguta tondũ ona nĩma ũngĩgua nĩ gũthondeka iganda na weherie importation cia indo rĩ ũcoke maguta mambatĩre umenye iganda ici cihũthagĩra ndithũrũ ĩgũkĩra ndi macini icio na iria itakũhũthĩra ndithũrũ cihũthagĩra thitima na hĩndĩ ĩrĩa thitima yambatĩra hĩndĩ ĩrĩa maguta mambatĩra ona thitima nĩ yambatĩra no harĩ ũhoro wa manufacturing tiga no kaũndũ kau kanini rĩ na no nĩ kaũndũ kangĩkĩrorwo ĩtondũ budget gũtuĩkaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa budget ĩrathiĩ na mbere mwaka mũgima rĩ nĩ thiaga ĩkĩrĩviewagwo no nginya ũikare ũkĩroraga budget nĩgetha ũka-adjust kũringana na ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ no ũhoro wa manufacturing kiu nĩ kĩoneki kĩega mũno. Hena healthcare ona nĩroneka ĩraheirwo 4.1 billion cia free maternity 3.7 COVID-19 response, 5.9 billion for management equipment services na tugakirwo 12.8 billion iria ona ciragitwarwo isikirwo kole sector ya health na nitwari horo igie gas ni gukorwo kigwa bei tuthi horo igie losers tukero horo igie sport betting influencers matiragio kira kiria digital content ntondo igotira 5%. Hena petroleum no agoro kigweta 8% to 16 ne kuga ri utari uturagura maguta 182 ungikeitha furia na ihenya ni kuga maguta macio maguthi makinye 197.3 shillings koguo na hindi maguta mabatira proportionally mutondire no wambatagira tondu maguta nimo marakua karati kuma Nyandarua kurehe Nairobi uriguo ndauga uhoro wa ithei okorwo ni ta mitu tondu ithei icio nigetha cikirani cirahuthira thitima kana ndithu kitagwo syntax ndika nindi ndakwira uhoro wa syntax kana ni nonsense twaririe nĩ igoti rĩkĩragwo nĩgetha andũ manyihie maũndũ macio ohoro nĩ to horo wa betting no horo wa no kugeria ko prohibit na kunyua njohi tondũ nginya ona betting harĩ rũgongo nĩ yekĩrwo 12.5% handũ harĩa itana kubaliana ona nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrahũrirwo syntax ĩtagwo cukari atĩ nĩgetha andũ matige kũnyua cukari 5% shillings no rĩu rĩ gũtirĩ it has not been scientifically proved atĩ cukari nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na diabetes ino ngwire cũcũ witũ ena mĩaka 122 rega kũmuona last weekend na nyuaga ngogoyo ndare augaga ndare anyuaga it has not been scientifically proved na koguo no wega thirikari igakĩhũthagĩra scientifically proved methods nĩ ũndũ itana make any decision idia gutengerera maũndũ macio no na tari ona gwĩkĩra tax thĩinĩ wa betting rĩ na njohi rĩ kĩrĩa andũ magwĩka they will spend more on that ona ũgũkora rĩu mũndũ mbeca ito marakiuga atĩ ciũthi nĩ cingĩhĩte rĩu marakĩgeria kũnyihia no kuona nĩ hĩndĩ andũ makũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria koguo no wega gũ strike balance
Thank you. Ndenda twine kiriri ni ndagika igiri na no ngwendaga tuguri thini wa ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation irari horo wigie ona tukamurika horo wigie losers na andu aria marangeinire. Ona gutuika riu ndona maraigo ni horo wigie hard times ni mahinda maritu ni gukuratuika. Iguru rigie kuria thirikari no yakorirwo gikoro kuria gukorera kuruta 3.68 trillion. Na tukirura horo wigie andu aria marakorwo ate ni winners horo wigie githomo ni twaria ku ni kurore na njira nene muno makiria. Security nayo nirakorirwo oho ikiguthwo bilioni 8.8 billion. Affordable housing 7.3 billion for Kenya urban program, 5.5 billion to Kenya mortgage refinance company rugitanithia cicio the na ici for construction of affordable and social housing unit 6.5 billion. Na tuthi horo wigie manufacturing twagweta tuthi horo wigie losers oho andikani na andiko acio ni marakorirwo makilusi muno thini wa budget wa 1.5 ni undu muno wa housing. Na undu ucio ni sometimes no affect economy negatively tondu hindi iria employers ona betigane na employers magia na burden ya kuongerera a 1.5 over the year expenditure ya salaries na wages ri ni ukuona rege you expect layoffs. Yo wakiona rege company ni auga tutingihota gu sustain andu. It is not sustainable. Already ni ukuona ne makoretwo makiuga ni mahinyirirekete. No hena kiuria kimwe parliament itari iracokia Martin ya 1.5 umenya ni kuri kundu pay slip iguthi over ikuhitukia 2/3 rule iri yuga ati no nginya muruti wa wira mutige na mbeca icio. Riu ni ukuona 1.5 yake ongererwo ri ni hau ikorwo na ithabu ringi ritangiingirana. No wega no ndireciragia ati riri tirio ihinda ria thirikari kwambiriria tabarira such a big agenda like housing. Tondu hindi ria thirikari yaingirira such an agenda ri ni ukuona tukilose kundu kungi. Tariu ni ukuona health ni rarucire about 5 billion na ni gukoretwo na mateta ma NHIF na maundu ta macio. Koguo hindi ria wathie thibitari na health ni critical muno. It is critical tondu hindi ria a healthy nation is a working nation. Ega hindi ria andu mena ugima mwega wa mwiri ri ona bururi ni uhotaga gukura. Umenye hindi yo ndugukorwo ukihuthira yani mundu ni agutuika productive. Koguo gwiciria hari ona kundu gubati gukorwo gwigitaitanwo. But one of the principle ya budget yugaga atiriri no nginya wikare ukirialainaga ugaikara ukona atiriri ndirari na target ino ona gwaku mucii ni uragwite nturithiaga out every weekend ugacoka ringi uria gwathiiri ukugona ti every weekend. It could be every two days in a week. Wednesday na kana ugakiuga atiriri riu it is once a month. Koguo no wega thirikari uria tuguthi na mbere na tugukorwo tukimera haria turona ni habatie gukorwo hakigathwo. Maundu ni maingi muno makiria na mathaa namo makanyiha. Mathaa ni makinyiha ni tuinekereria. Nguga ni thayo na tuthie na mbere na kwendera bururi witu wega tondu hindi ria bururi wakorwo ugithie uru ri umenye nduikaraga nja ya bururi uikaraga oku na ni wega kwira thirikari hindi ria yanyihanyihia na thirikari ni wega kumenyitirira tondu gutire nengi twirigireire na ndana kwira gutire yake amugoma. Uguo niguo kuri thengiu muno makiria Kameme yano no tukona na mahinda mangi ma mwathani. Wega muno makiria thinaga na tigona itigiria turikionana kariki no gaka Kameme TV ndegeka itare kuraihu ni tugukorwo tugicenjia nini nigetha tuthiini wa kayo karuriri na tugukorwo tukimurika uhoro wigie budget ino niki kiratuma ngatheti ciothe irario uhoro wigie mahinda marito ati budget pain niki kirathie na mbere ni tugukorwo tukeriria ndeto ici ciothe twina mweshimiwa Kawanjiko kuma Kiamba na ni turi na wakiri Gicuke wa Rifathi ni muteti na no wakiri na nowe organizing secretary wa kiama kia na Kenya. Mamwe mareto ko tugikihutia ni megi budget na ni ati what next ndugathie kuraihu giukane ciringi 300 na twina DJ Blue na Canon Seas ni kuyari yare haririria nigetha tuthie rwimbo. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers are to sift through books upon books of homework,
when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Zima na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max, unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV. Love it. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.